gĩthamba-inĩ atuĩke igongona rĩa mehia maitũ. Nĩguo twamwĩtĩkia na twĩrire mehia tũkona muoyo. Jesũ athiĩ kũhoya gethithemane, erire arutwo ake matigakome, mehũgage kaingĩ makĩhoyaga, matorie magerio ma mũcukani. Baba tũhe roho atũtũranĩrie magerio-inĩ. Judathi ahakwo nĩ Ayahudi agĩkunyanĩra mũrũ wa Ngai. Cokire akĩĩta kĩũrwo nĩ muoyo, mũcara wa mehia andũ aitũ nĩ gĩkuũ. Mahaki nĩ gĩkuũ, mũtikahakane kana mũhakwo. Etũrũ atinia gũtũ kwa ngombo, nĩguo arũĩrĩre mũtũhonokia. Jesũ ahonia ngombo akĩra Petũrũ, oragani na hiũ no makoragwo. Wĩhũge Saitani nĩatũmire Petũrũ akane Jesũ, makĩmũnyũrũria makĩmũruma, makĩmũhũra hĩ hamwe na iboko, mamũtuĩra mata makamũgũtha, makĩmwamba hamwe na geringero. Oi Jesũ agĩkua atuĩke igongona rĩa mehia maitũ. Nĩkwagĩire ndumanu mũno, gĩtama kĩa hekarũ gĩgĩatũka, tũkĩhingũrĩrwo kwaria na Ngai, o mũndũ ethaithanĩre he Jehova. Wĩrire imenya Jesũ atũhonokie tũkona muoyo. We ũtahonoketio nĩ Mwathi Jesũ, wĩrire ũmũthĩ akũhonokie, ũgĩe na tigiti wa gũthiĩ gwake, kũrĩa tũgatũũra tũmũgocaga. Tũgakena mũno gwakinya kwa Baba mũciĩ wa igũrũ.